Thekio ro twacokereria ninge tomagwa mundu kutafanya kigwa theruka na turathi na mbere kwa rito ciegi mici tondu puthi muthenya wa Jumatatu na tukautigirira ati wiki no ni akorwo ikigacira muno makiria na gwaku mucii ni mokoro mwikara na thayo na mwendanite na twina Bishop John Kamau Syria no mbere tucokerie na Bishop Kamau kudirikania turauga nduzika na Gikuyu TV hana turamutongia na kuhegiri mwana matano akoro kare ufati ukorwo gika ni kaundu kahuthu muno ni gutuma Gikuyu TV kana kigo Gikuyu TV utuma gwe 4454 na gugutithiriria ukorwo kiona besha ndakuririkania ati wiki no twakora tukihana 20 muthenya wa twakora tukihana 10 na niguo ukorwo ukigia na mweke wa kuhotana 20 ndiraguteithiriria na gukuria kiuria kihuthu muno makeria ndakuria no uthomaga mohoro wa Gikuyu TV A Mwiruri John Mo na John Mo Mwiruri na B Kimani wa Magui no ukorwo ugithoma mohoro wa Gikuyu TV A Mwiruri John Mo na B Kimani wa Magui ukorwo ugituma ja ku 4454 na ore urakorwo ugituma maita maingi na uguo meke yaku ya kuhotana irakorwo ikiongerereka kana irakorwo igithie na igoro. Bishop, yes Mwangi, atuga ni ciao ici ciagwa ni ciao ici riu ciethe ngugaga atiriri Mwangi kindu kimwe tu mundu agirio gwitikira ri ni kwamba ni ati indo ciaku ni ciaku ci njeru ona riria igakura tondu na ungitiga ici ati ni ciakura ri utengerere ingiri ona cio no igakura tarwe muthuri ndona social media ni muthenya wa umuthi watigire divorce mutumia wake maikarite makiria miaka 50 akihiki ungi leo ninge ngona ningi umuthi ni arenda ku divorce ni ara divorce ucio tena koguo ri maundu mangi Mwangi na ni kuga no ni tukwaria ri maundu mangi pia ri ni ma spirit makorogo meo maumaga andu thutha makwenda mundu ndakana hike na mundu ndakana turie mutumia ndakana turie family kwe ma spirit mendaga kufunjwo nigetha mundu ahote kurugamia kihiko na nikio ndirauga atiriri kihiko tungikirugamia atia Mwangi no twihokeire Jehova nigetha uture na kairetu gaka wendire ri ndio ndirauga mwami cururukanagia ri mutumia gwathire atia riu ukianjia kuhandaga gataga mwana gatagate gaku na muthuri gwathire atia riu nginya atirire utarenda maundu niguo wikiraga nyingi ukehumba wega biu ta mundu urathi thabari na ni wathi toro na makiria muno wacoka rehe mwana ukahagika atagati ndamba kugo mwana wothe ukomagio rire wa nyina na ithe eherio na iyo sokera hau ndu wa ruri mwana eherio na iyo by the way ugiko guo no amenyo tuaga mwana ucio giku to Biblia irauga atiriri aria Ngai anyitithukania gutikanagie wa kumatigithukania magitigithukanio nigikuo riu ri wakinyire kukire mwana ukimuiga gatagati ka muthuri gaku na muthuri ati riu nginya muthuri agikaigwa mundu wake ni akoya guoko agatwara na kuri iguru cia thiku ici ni itikomaga na kwanza ni kuru muno ciana cia thiku ici we ikaratu na mwana ucio ndakwirwo mweherie ona kana mwena kanyumba kamweri etha ikamatire cimuguithagie hau thi mwana agikomaga haria akera state house gutigwo ni undu wa maundu maria makiriho state house ni utongoria mawira ni maingi thiini wa state house makwaririo na magubangana na hau niho thiri ikoragwo cikarite so riu kauga atiriri Mwangi tento thome kwanza thimo hau 18 na muhari wa 10 na muhari wa 10 ikauga atiriri thimo 18 muhari wa 10 ritwa ria Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringo ni mundu muthingu ahanyukagira agatonya akarema gukinyirika ni mundu muthingu atengagirira agatonya agatuika wa agagukinyirika kiu ni kiega muno ati watonya ritwa iri ria Jehova aria magutengeretie ni mekuremwo ni gukinyira Mwangi ndenda kuga atiriri ni twatengire ni tweheririe Ngai kihiko-ini gitu muno ni tweheririe to tariu ri
the Kenya Brady na courtship rĩrĩa andũ ma courtship nĩ meranaga mũndũ nĩ ũngĩ ugaga niĩ ndĩrenda mũndũ mũhoi ndĩrenda mũndũ mũhonoku ndĩrenda kĩ ũguo God fearing man God fearing lady ũguo haya no rĩrĩa maendana rĩ kaingĩ anake na iretu maũndũ maya nĩmo mekagĩrĩra muhimu Mwangi ndora njara itanaganda ithatũ rĩu wa mbere no nginya mathimo ũkimwi nĩguo wa kerĩ they will just go for a counseling that is good wa gatatũ rĩ nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ ma marriage rights ici igeragĩrwo ũthoni gũtwara indo gwĩka atĩa no marĩkia gwĩka ũguo wothe rĩ ũthoni nĩ matwara indo nyingĩ nĩ matwara mbũri nĩ matwara mbeca nĩ meka maũndũ maingĩ haya matingĩikania matathimĩtwo in nowadays ũhoro wa HIV maũndũ mau makorwo nĩ mekĩrĩirwo mũno no andũ aya rĩrĩa marahikania rĩ nĩkĩ manarũgamia mbere ya Ngai tondu no akĩrũgamia maũndũ maya no arũĩrĩra mũno gũtwara indo gwĩka atĩa no tũgĩũka kũhikania rĩ how have we twarehe Ngai kĩhiko-inĩ gitũ na njĩra ĩrĩkũ twauma ona mahoya marĩa twahoyaga Ngai he mũthuri Ngai he mwanake mwega he mũirĩtu mwega koguo mau nomo mahoya marĩa tumaga namo kwĩnga no twanyitana rĩ tũtirute igongona tũke tũrũgamie kanitha-inĩ tuge atĩrĩrĩ we are here to dedicate ourselves to dedicate our marriage nĩ tondũ rĩrĩ ona kĩhiko gĩkĩ rĩ ti kila mũndũ ũkenagĩra ti kila mũndũ ũkenagĩra nĩ wahika na nĩho ndauga atĩrĩrĩ kwĩna nginya ma spirit ma families matendaga andũ mahikanie teru ũngĩrora wega sometimes utangĩkorwo wĩna power ya kũigana angĩkorwo kwanyu gũtirĩ gwĩka ũhiki we nĩwe wa mbere gwĩka ũhiki na wage power ya kũigana kũnyitĩrĩra ũhiki ũcio ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ ũhũthũ ũgĩkora ona wĩkĩte ũhiki mũnene atĩa kwĩna ma spirit makwanyu maroria atĩrĩrĩ we ũratũconora atĩa ũrathi kũhika kwanza kĩhiko kĩnene ũũ we wĩtau na kwanyu rĩ andũ matihikanagia magatũria kana iretu anyu mahika no nginya meke atĩa no nginya maume kĩhiko-inĩ that's why unaona ukona ati ona mundu ni arahikania na agaikara miaka 20 maikara miaka 30 but still kwina mathabau maturaga maragia na guku rungu makiugaga we does not recognize tutiratambura marriage iriku marriage ino riu nikio ndirauga atiriri mwanake na muiritu ni magirirwo na reke njuga it's unfortunate tondu na ithuĩ tukihikania ri tutiabundithagio maundu maya no menya twekira honokio ni to when you get saved everything is catered for ndwagĩrĩirwo gwĩthĩnia ona kũrĩ andũ angĩ mahunjagio ũguo but niĩ reke njuge atĩrĩrĩ ngarama no nginya tũgĩe na ngarama na nĩkĩo ona mũtumia ndirwo ndũrĩ ũrĩciaraga na ruo they paid the price ya kwĩhĩria Ngai koguo na ithuĩ no nginya tũgakĩrũgama nĩ twang'eng'ana gwetha mbũri nĩ tweta arata matũgũrithie matũtware ũthoni na nginya no thondeka group WhatsApp group wasanya o mũrata kwĩ 5,000 ũngĩ kwĩ 10 ũngĩ kwĩ 2 no ta makatirĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga mbere ya Ngai ona mũthenya ũrĩa mareka kĩhiko ona nginya sadaka ya bishop kana pastor orora manyitithania ũhiki nĩ magaga taru we ũhiki ũmwe ndanyitithanirie Mwangi na okay kana ndigana na icio no okay reke njuge yani ndacinire ngari yakwa maguta all the way from Narok ũhiki ndokire kũnyitithaniria Nairobi but believe you Mwangi maguta marĩa ndeĩkĩrĩire no mũndang'eng'anire gũcokana mo nginya na ũhiki ũcio ũkĩndehera nuksi ciarĩ njũru mũno tondũ ngari ĩyo yathire gĩkurumana handũ nĩ twakurumanire o rĩrĩ twakinya gwitũ ngĩtwo gũcoka ribathi ũguo ndiamenyaga hĩiri mau na ngari ĩgĩkoma rĩu rĩ but
it was very unfortunate. No ni macokire magitigana ona matiathire handu that marriage. No ni etindira thina mutikaigwe tare ni ndamakasire acia ni andia makasire but kumbe mundu uyu ndakiri mwega mundurume udari mwega. Makiui was a very senior pastor. No weri ni kunagia ndari mwega tondu ari wa America no ndetereire ona processero indo cia guthie. So riu nikio ndenda kuga atiriri ni wega riria mwagicugurikira maundu maya mangi manyu mothe ri na mwatigirira ni mwafaulu ri muthenya wohikire ukai na sadaka yanyu rugamai mbere ya Ngai na mungi atire ni twakirathimo ni athuri ni twarathimo ni achungaji hamwe no guo ri we have this to bring to God. Gushokeria ngatho is the sacrifice. Nigetha ona kungikorwo kwina ma spirit magi kageria kwaria against our marriage. Here we are, we present ourselves ni tweneana kwi Ngai na ni twahoya igongona riri gitikirika mbere ya Ngai ni kugeria gukindira riri marriage ino. Teru andu aria mahikanirie matiekire uhiki mwagi mundu ni agicoka ni athi ethita na akiuga ni ndaire muiretu na kwanjiriria na hau ri manja gutaranira miti manja kunanira miti sijui ng'ondu igire cia kuiya kindu teke kwi maundu maingi tu magitaragwo mundu ayuka kuiya agiuka ku report ri ni okaga na ng'ondu ni okaga na ki cheta gwatia mwate na harika very good igiko kiu niki wiko njuraga mwate na harika anga ni ku report aya ukaurwo fine ya kuiya ugacoka ukaja kunirwo miti ugakiunirwo ugakora 200 kana 300 ni wekate ni ciahea ugacoka ukerwo anga ni gutinia kiande ukogatinia kiande anga ni ngoima anga ni ndu ugukogeka maundu mau mothe no nguri atiriri Ngai ri eha maundu-ini mau mothe richa ya kwamba ati no amukira kirathimo gia aciarire nakio kirathimo kia Ngai tondu ikiu kwanza inywe mwahikanirie okay tugakiko giothe ni kiega njira no uria ringi mwagerire ringi haria mwagerire ri no hangikorwo hena thina nikio ngauga atiriri ni twagirirwo gwiciragia atiriri Ngai nake ri tumuigite ha thini wa kihiko giki nikio raigua ati nginya ruona mwagi metagote maruracio mamwe magarurukaga magatwika bara tondu nake mami wa muiretu kana baba ri nake amwire kwendia mwana uyu wakwa ndangiuma guku aya ni uthire kuria kwa muiretu ni urihirio nyungu yoragirwo tawe utoragire ikombe kia baba wanyu ne andika gwatiriri bona airetu no mari hakaithwe ntuko batara to nito sokagirio guoko oro cio no agirire kororo mwana oro cio no agirire gutwika revisited few tondu no arihio nyungu no arihio sijui ke mukwa wangu sijui no arihio ke indo icio ciothe ni waruta Ngai eha ni twagirirwo kumenyaga atiriri richa ya baraka za wazazi ona tukigiaga irathimo cia aciari ni turabatara kirathimo kia Ngai thini wa family citu tondu Ngai niwe mwene kiugo kia mwisho hau ugo ri ati ni turabatara kirathimo kia Ngai ri twacokeria ni gutira atiriri kirathimo giki ri ni ndagara cia ndaguraria ndatinia kina ndeka atia ri na kirathimo kia Ngai ri gukiona atia twacokereria haleluya murori ekitwabe twikirie bishop no iba ne kia munyita ni abia gutheruka ene wire gatha twikirie na tutarakirie ndirakuririkania turaga ndozika na Gikuyu TV hani hatwa kuhe 5,000 na wikira twaga tukunengeria 20,20 niguo tukuonie 5,000 no ciaku no twaba gutindikira 20,20 niguo ikorwo na mayu magukorwo ugikinyira iria na karu karia ubati gwika ni gwandika Gikuyu TV utumagwe 4454 uria ungihota maita maingi to uria ungihota niguo mieke yaku ya kuhota na ikorwo kiambatira na haha ndoka ri ngageria gugukwihiria uria ukorwo kena mbeca ici ngakuria kiuria kihuru kiuria mboga kiuria nyeni kiuria kihuru biuga kuria atiriri no thoma mohoro wa Gikuyu TV
ndagoria A ni Mwiruri John Mo, B no wa Magui no thoma mohoro wa Gĩkũyũ TV Mwiruri John Mo A kana B wa Magui. Ukorwo gituma jaku 4454 maita maingĩ o to rio ngihota na ni ukorwo na mweke wa kuhota ngiri 500 twambe tuikirie tugucokereria.